Kwanĩrĩrwo kwa ndundu njerũ ya maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kũhingũrĩte kĩharo kĩa ũteti na kambĩni icigo-inĩ imwe iria kũrĩ na iturwa itigĩtwo theri thutha wa arĩa maracikarĩire gũthukĩrwo mĩeke ndundu-inĩ ĩno. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a waya gũcoka irebe-inĩ gũthura mũmbunge mwerũ thutha wa Alice Muthoni wa Home ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwa matĩna matatũ gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa maĩ. Ithurano o ta ici nĩ cierĩgĩrĩirwo gũtabanio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township thutha wa mũmbunge Aden Ndware gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri. Ndware akoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto na nĩ atungatĩte ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya 12. Ithurano ici nini no ikũhutia kaunti ya Elgeyo Marakwet, mũingĩ wakuo gũbatara gũcoka irebe-inĩ gwetha seneta gĩturwa kĩrĩa kĩaya gũtigwo theri. Kipchumba Murkomen akindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩrĩa athukĩirwo kĩa minista wa barabara na ũkui. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũbatara gũcoka riko kwa mũra mũndũ ũngĩ aihũrie ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ Soipan Tuya ũrĩa rĩu ũthukĩirwo gĩturwa kĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa andũ matiganĩte kaunti-inĩ ya Bungoma monekete magĩitĩra mataũ seneta wa kaunti ĩno gĩturwa kĩrĩa gĩtigĩtwo theri kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Moses Wetangula akĩiyũkia gĩturwa gĩa spika wa mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.